Good, thank you muno. Ugethi na mbere kwirorera Inoro TV turorete gutiriha tafarira Inoro rucine ithaa riri ni Njoroge wa Githinji ungiri haha no Njoroge wa Githinji erutha atigia thikũ 4 cia kuruta wira nigetha agicoke tutindike wira uyu na mbere na ngakena muno mwiroreri ni guthi na mbere na gutunyitirira message ni cioka nyingi muno ona ndigiota gucitara ciothe ni cigana no jikarire the muthenya mugima nyone message iria mwatuma kionania kana kionereria kiati ne mukenagio ni ndeto iria turarehe na ni mwendete maundu maria marario makoni bururi wanyu gacokia ngatho cia mwanya muno njitikiria tuthie kundu gwitagwo Kandara tucemanie na mujamba njithi egwitwo Eugene Macharia ekwaria mugambo wa andu ethi amne tukwenda ukigua na wandu ethi maroiga atia haria bururi wao ugikinyete 2248 no namba itu SMS. Eugene Macharia ndakugeithia rucine ni wageitheka. Ndageitheka muno bona Kamau. Good to see you. Good to see you too. Karibu sana Inoro. Thank you. Withayo muinge. Na ni rithayo. Neguo. Ndakena ukinya guku. Ni undu wa mundu utakwiri. Tareke tobe tumenye Eugene Macharia no na wetu Eugene ni ta ya ngari kana tatariria hau wega. Thank you muno bona Kamau. Marito makwa jetagwo Eugene Francis Macharia wa Kamau. Nyumite itura ria Karimamwaro. Karimamwaro. Oh, Karimamwaro. Karimamwaro ikuria sub county ya Kandara. Na Kandara imetumi Muranga. Nyabe geithie eroreri all the Inoro TV rucine. Naguo. Na makiria gaberia na mamieta nyina wa Celine haria Karimamwaro. Na makiria ndo Karimamwaro na akeire. Na eroreri all the Inoro TV. Mundu kujite goithe Kamau. Njamba itagwo Goga Isaac. Na madam ungi wetagwo Janet Gatahima njira matikuma hau kinya tukinyanire. Na ri othe mekundumite Githinji hota kumatambura othe. Neguo. Ritwa Eugene riakwa. Eugene yakiri oguo ni ritwa gibanditi nickname. Ngiciarwo uria ndwetwo ri. Njiragwo ni baba wa gitwiraga ambirie kuruma mwana. Riwe mwana ri agitwo andu makenje kuga arumaga ta Eugene ya ngari. Na ni ndaciarwo ndoire mautho make mothe na to be honest yo ndirajirie kuruma ndi mwana riu ndirajirie ukorwo ndi uri ngo wa siasa ri ni undu wa gukorwo mu ni ndaga political name ri na ritwa riu ritiari haraya nani ri riu gituka Eugene riu bururi yu final ndacokire gikirikira ibande-ini Eugene is my official name na riu ugithiurie Macharia kana Kamau no ririge muno kinya gicagi-ini kinya ku juikaine Eugene so Eugene ni ya ngari na nyendaga muno ko ngirumia siasa cia bururi siasa cia bururi uracirurumia ugaciona atia ihinda-ini riri guikaire atia na muno guko kwanyukire maine Eugene nyambe njugi ati utingirwo ati ni kwega muno especially ungirora the recent event ya gukorwo ati twi nyumba ya mubi na toragira uthiomi rumwe no ni tobite gukorwo tukigucaniria miari ukaigua mundu uria aria mwena uyu tiguo uyu ngiararia na gutire hindi tungirwo gwithayo aikorwo andu a nyumba imwe matiracira kimwe na njuge no tuhenanirie tukienda gwitua tuge always well politically always not well na gwiciria ni tofati ni hinda tofati ru kinyaniria twambie gucira ta nyumba tondu takwiragwo itarita ruri horagwo na njugu mema so riera tiriega oguo no ni njui ati ritiri rathuka ningi oguo muno andu magitweka ati ningi ni mamaka turi hari hangicokwo andu magikinya handu othe mecokere mukuru athikiririe munini na munini athikiririe mukuru andu macire kindu kimwe no guthie kwagirire tutire turora njira muno ni warugamite Kandara warugamite gitekere kuna gwathire atia by the way ni ndaririkana Eugene Macharia ndarugamite gite kia ubunge gia Kandara hindi ya our former MP CS Aris aheo giti ni kwagina by election so ni ndarugamite ndari mendaga kucoka ithenya riake no kuritia kiganire na gikiuga ati ihinda ria Ngai no rio riega na guikorwo ati uria wathurirwo
niwe mubunge witu oni tha ici ngiuri mubunge wakwa igio etagwo Njicega wa Njuguna na ono muthi murata wakwa uguo gukorwo itiganire ndikoragwo ndina thina no ona munini nego jo hinda ria Ngai nirio riega thegi wakorerera tukirikia ndereti tuma nayo na Muchima Mwangi wa Kiunjuri yes no nyende kuigua we haku ground ihana atia ground iroiga atia tari muno uhoro uyu wa kuria Nyahururu uguo kuratwikire ati mekwenda mundu ta Kithure Kindiki akorwo ni wori twaraga mateta kana makayama central kwe president handu ha deputy president wa mbere na niwe kakarogu ungikona mundu kakarogu na ndona wina mbete ya bururi tondu mundu patriotic wa bururi yende bururi witu muno neguo wa mbere nyambe njuge wa mbere ni turamisiusi kiugo ground muno tondu o mundu araria ground hari ari na riu anigo kinyete handu ukaga kumenyeka ground irauga atia tondu o mundu ena ground yake ni tugite na to ground tuingi muno na muteti o wothe o ground ni hari ari na ni tondu neka siasa ri ndanetha giti na tonago tukitania turi ingi ni njui wa Njiko ni muge muno ndari hindi agakwira ndiri nawe wiragwo wakinya handu ona toko twaria ciaku uguo gatia toko tukiuga kuringana no twarithitie na uri mundu mahana andu maonire ati ona matigutinda makibisana ni batuite niwe no gikaranga uguo ri hakagia mundu gucomoka agura atiri ndukinjohore mundu wa Ngai kwa icoka muhuko ukiuma uguo ri hagoka ungi ona ngani uma hare tuma na wira wake tondu we tugwatire tukumenyete no uroka andu acio thi mari atetire mundu athia kiuga ground ni yake no ground ya Mount Kenya iria nie njui ni iria imirie 2022 kura 87% ya andu a Kirima makiwa meguthura thirikari ya Kenya Kwanza no magithie guthurana mari na maundu marongoreirie megwikirwo 1 hidio kwa lihoro wa Njiko ora lihoro wa ciringi muhuko hidio kwa lihoro wa Njiko ni economic activities yake arauga ground ya Kirima irenda kuhingirio maundu maria mereirwo riria mathia guthurana ici inge side so cia nowe na ground gutire githimi ona kimwe kingiuga ati turathire handu turarwo raini ati mundu fulani arakorwo we na ground nene ground ire koneka ikaria 2027 no riu ground ri he maundu andu mereirwo matano maria matumire maimire biu tubatie kwiyuria tiriri maundu mau ni mahingu kana ni marahingio kwina mwirigiriro wa kumahingia magite kuhingio niki iyo niyo ground tondu kegi kwire ni uko kwina maundu meri bwana Kamau ni uracira ijini ati no gukorwo we uraiga we na ground hindi andu mena common enemy aikoni gieto ni mundu wi haria nabe ni akugiite no ni agiire kindu tofauti nabe kindu tofauti ni tofosago ni circumstance to twike arata nigetha tuwikeni thina uria no uthio kihenagia andu iji ni murata wakwa muno no ni ndirakwendete nigetha twambe turuwe na athu iria no thu iria tungimihota ri ubati kuyuria tiriri urata wakwa na iji ni no urugame bado ha hena maundu meri o muteti wothe ni arauga ena ground no ni haundu njui ground frustration imwe iroka tondu he maundu mereirwo matari marahinga no turirikanie maundu macio gekorwo jini no ririkane maundu maria andu mereirwo maundu maria andu mabati gukorwo makirora na makimaririkana kaingi mamwe mamo na ukoti mothe tawanya jiti for example nyumbe njuge nyume gwitu tondu mundu akiambagia muci taru he farafara ya Makenji uthi Karima Mwaro uthi turetagwo mukoe na Gituya ningi kuma Karima Mwaro kuringa kanda handu etaka mupera-ini farafara yo umuthi ubona Kamau ni gwitu muci ndako nyumite Karima Mwaro kungiura kurio na ndoro no campaign tugikari kawaida ri andu mena wone gwikira urami na dress iria irio mubango-ini wa gwikira urami although ni ndronire farafara thirikari ibangite gwaka farafara 14 thini wa Mount Kenya na ndina miona
ground ni atiriri nona barabara wa gweta Chege wa Macharia kuma Karema Mwaro ne ukoretwo akenda kumenya uhoro wayo exactly ogwo wa migweta na maratuma message muno ne makadara inoro ne riendetwo thank you muno ni athikiriria in fact njugite umuthi tondu ndirondia barabara 14 cirarutirwo na mugwanja ciacio ci Mount Kenya kwina barabara yumite kundu ya iko Kiambu Gacarage Kiamba kwingi Kirinyaga Embu Nyandarua na Nyeri he nyamu ithano ndronie county no dino na barabara one mwe ya Murang'a na umani ati ono tweka Murang'a barabara nicikiritwo nyingi muno rami no kada gutire kurekirwo na barabara yo yumite makeji hatureka kindu gitagwo affordable housing ground ni atiriri bona Kamau he mundu wa nduthi utarutaga wira kwaura Karema Mwaro na nierirwo twiga campaign toni ndari ground muno ngitha kura barabara yo thaisi ni mundu ucio ni frustrated no uthie ku tondu wina agenda ingi na we frustrated na thirikari politically ni undu agitumi giakuwe mwenyewe no uyo akunyitirire akunyite mungane tondu onake ni frustrated na njira ciake no kiurifati kuyuria ni atiriri mundu ucio angithondekirwo barabara ri urata wanyu royalty yanyu nake no iture no uthio kiugaga wina ground no uyo ground yake rari riri barabara ya Karema Mwaro mukore gituya ri ni njuru tondu ni mundu wa nduthi kana ungi urimaga wa makorobia akiumiria ndangihota kuumiria no ni ekirira rami hau no riri barabara ona ni ndona haha ta barabara ya from Makeji to Mukoe ni weyo no mundu no ayuri atiriri Eugene Macharia kundu guku mwari na mubunge uria wacokire gutwika waziri na agitugirio muno yakimagite KMP agithia gituka CS kata hotete gukorwo agiakithia barabara ici barabara ta ici takirwo hindi ya Uhuru wa Kenyatta guthia ni umani atiriri iyo ndire ekirwo rami umani ate kumeria jasi ya ndi munini muno ndi mukuru muno no hari miaka ndina miaka 40 uguo na diagite na nyigorete kundu kukwina in fact kwanza murare ginya na minister wa beca kwaja no mugito mucie kai matararo kitagira beca kiria kai beca cietagwo te thirikari ni aigono mukuru na waziri na kwanyu barabara ni cia tiri hau ni hokagira hau ni orudira mugikwa menya hau ni udira mugikwa menya atiriri he kindu tukuaga ndikwenda kwaria tondu o mundu wira nduthiraga bururi uyu na ona mangiuka no mauge ni ndekiriona na nikio wira utathiraga tondu president Uhuru ri ni akamuno mabarabara umani ati ni kwikaine reka muno mabarabara no aigua ni gwatigira ku gutikore kiro bara ngauga atiriri o mundu ni ari wira uria arutire no barabara yo ri ti hindi andu manjia kurira na no mararira na ni ma promise to ngaiga atiriri farafara tuma promises iria wanji kwa fati kuririkana nigetha ona atongoria moge mena ground kana matire na ground okay ni twerirwo uhoro wa iria ni twerirwo uhoro wa macani kada ni kumaga macani kundu gitagwo Githumu macani mau umuthi ukuratuika me Mombatha magite kwendio riria macani maga kwendio ni Wanjiku wa Kandara Wanjiku wa Kericho Wanjiku wa Kirinyaga uraumia riria mundu athire macani ni agitua na mbura agicoka kaigua ati ni undu wa political differences kana interest ka cia ndu tofauti ati macani dhahabu ya Kirima ikomete Mombatha mundu cio mundu gwitwo Kamau Wanjiku no nginya ngigwa frustrated no riwe no uthie na kawefu kau ni undu wa interest ciaku uhurirwo makofi muno ukiuma ku uge ni ndina ground no mundu ahota gukorwo arakaritio ni thirikari at that moment kiurifati kuyuria tiriri maundu mau erirwo mangihinga ri urata wa nyumba ndu uri oho nikyo ndiuga tiriri ground ikaria tamu ino thirikari ino heto ya miaka 5 tondu thirikari ya Kenya kwanza no kinyego kwa Wanjiku na scorecard yao twamwiririo tugika ABCD twamwire manyumba ni twakite tondu ni moga kada hare makeji ni harakwa uria kwena bara iyo ni moga kugwa ni twakire nyumba iko ni magako marikitie hare Diamond ni harakwa industrial park ni moga ni twakire no magako mathondekete bara ya kada tukamoria ni mwatu iyo bara ya kada ni mwakite in fact kama uri uma haha tondu niyo no kodie muthure
ndiriona thauti njugite ndu maha nguthie gwetha mubunge murata wakwa muno witagwo Ndindi Nyoro wa budget ti ati niwe wina mandate no ndimurie tu hana ta kumwira atiriri barabara no wanerwo uhoro wayo tondu ni njui maundu ma thirikari guthia priority na mundu ria wa push maundu muno uguo ni ngumwetha ndimurie atiri barabara no ri ona ikoti umuthiri financial year ri no to fixire tutigakiragie maundu ma thirikari ni tuumirire muno kadara andu maumirire 87% maithura thirikari ni uru muno kuiguaga ati andu aria marugamire twera a boda me hau matathuri magithi ndoro-ini nguga ground njugi atiriri ateti mundu ni atiga kwenwa wina ground ubati kuyuria ciuria ici andu aya ni ndugu twina oi ni kunyenda manyendete kana ni kuria twina common enemy uguo no tuge iji ni macharia ni tene muno kumatuira hari ona ihinda siasa ni dynamic ni tene muno miaka 3 ri ni tene muno na siasa cia Kenya icenjagia na wiki ya muthia uguo ndugakinye handu urelaxi uge ground ni yako haya tukirekereria muyuthi mwanake muiretu wa goko Mount Kenya wa muthikiriria wa murora arenda atia na ngiteithika atia thank you muyuthi wa Mount Kenya arenda mawira muyuthi wa Mount Kenya aingiri kurera mararera marenda ciana ciao magithomithia makone mara ota kwa afford gukorwo magithomithia ona tokinya mategemere basari makorwo ati mena maundu mareka maramahe ciringi muyuthi wa Mount Kenya arenda mawira maria merirwo ni thirikari moneke korwo turaria thauti ya mawira ta mau president ni arari Germany arokireira kuratuika kwi mawira maronekire mayu thino wa Germany andu megukoma makimaingiriti ni andu aingi muno mana koma kienda guthi maburi ma nanja magaceria mituri yao korwo turaria wa maundu mauri ati ni mwatwire mawira mwaturehere maigana muyuthi wa Mount Kenya ni mundu muhinyiririe muno economically tondu ni athomire no twetekanirie mawira ma office matituire na nikio thirikari ikoretwo gipusi muyuthi wa Mount Kenya na to muyuthi wa Mount Kenya muyuthi wa Kenya twetekire kuingira technical courses ndionire agreement yo ya German ko limit thuru yothe mari horo wa vocational training colleges technical courses twetekire nigetha taru muyuthi wa Mount Kenya arenda gwitanio na mundu uri riri Kamau mundu uraruta wira ungioneka ndikwenda kuga uhoro wa Nyahururu toni ndirarandie muthure na ndikwenda kuga uhoro wa deputy president tondu ni mingithaniro irira ngathanirwo no kiuria ni atiriri hari mingithaniro yo iriri ni haraikirio agenda ya muyuthi one no twi nake ugitwika roro modelo tuge uyu ni ekite kaundu ati ni no nyende gutwika tangania no miaka yo iri athuritwo ungithio uge ni ekite A B C D ni mundu nyendete muno na nyendete tondu ndaragia muno no ni ekaga muno ni ne thiurukite Murang'a na wa mwega ucio ta muru ngathie kundu gwitagwo Kiharu he college technical college aimire from scratch ya mwezi mwetu Ndindi Nyoro iratwiki hakirwo college ehana Michuki technical college reke ngikwire murega bururi undu ribia ndirathire Kiharu o cuguri ni ciakwa ndirakora kinya barabara imwe ihana mepteti ni irekirwo rami riu kiuria ni riri mundu ucio ona angikorwo murugamo-ini uriki wa kiutetiri Wanjiku ni hoigire muno no ga development urenda kunjira mundu ucio atwike ni ekwenda gitiringi ndagakinya handu andu mone he o uria we aragia aiko aragia ugatonera barabara aikoro oragia ugatonera college aikoro onaga ugatonera mawira tukurumiro njira ateti atiriri 2027 kiwivu kia UDA na kia William Ruto gitigakorwo ho aya kiria gigakorwo ho ni atiriri ni wagwireire ukingira na wivu ino 2027 ri ugoka kwira andu wikite atia 2020 riu to utanajia kuga tukurumirira u reke ngikwire ona uinere gathi wa Gacagua kuma rucini kinya hwaini agikondu ikite andu udu Wanjiku wa Mount Kenya kana wa Kenya ni professor ona ugikorwo ukuga kidiki kithure kidiki na ndurute iria andu wira
Wanjikũ Mount Kenya ukamwira ngimwirira bara ni weno ngimwirira ni kufuitanira makofia manyu nimo maya ngandamia cianyu ciagire bei iria rianyu basari cianyu ndimuheaga oguo matige guthondeka agenda ni Rigathi wa Gachagua kana Kithure Kindiki asa icio ticio agenda iria macio timo maundu maria marathumbura urio nyitanite na Rigathi wa Gachagua akiugaga ati ground Rigathi wa Gachagua ogikondrutiria andu wira ndakwira uma no ukagwa urio nyiteire Kindiki aikondrutiria andu wira ndakwira mano ukari ngathi no ona angikorwo uraiga Rigathi wa Gachagua na tu urendwo ground na we ni urutite wira ndakwira ni ugacoka angikorwo ni urahura Rigathi wa Gachagua na ni urutire andu wira ground ndakwira no ugacoka acha rejia tatiatiriri wifu 2022 ndikaruta wira 2027 ni wahonokire ni wapenyire na befu ya 2022 ni undu wa William Samoei Ruto ona president William Samoei Ruto nyakoretwo akiuga wega biu ndathurirwo 2022 niguo agathurwo 2027 athurirwo nigetha arutire andu wira na ni agacoka kuri Wanjikũ mamutwire cira ona akenda goka na wifu ya hasura hasura ni ucio urauga ati he maundu ndereirwo njiri andu atiriri ukiuga gohoro no tucokererie ta nyumba na tutige kwaria tu ta nyumba ati kwaria twegari iguru tuone ciiko former president Uhuru Muigai wa Kenyatta he kaundu kaka kega muno mundu witoka mau ona ria kwagire difference thini wa kirima gukigia Tanga na gukigia Jubilee na kinya Tanga ikigia gukira Jubilee ni ndikanaga ndaconokire ta muthamaki agita atongoria othe kinya aria mamuhuraga giuteti kuria Sagana State Lodge ni ndikanaga president aririe gikui mathaa matatu akimaiguithagia na ndamerire no kinya muno mirire amaheirio horo makiuma ku ndai mucemanini ucio makiuma ku mundu ni akoretwo akitofautiza fact na propaganda jugi atiriri twina deputy president is the most senior most person in the Mount Kenya ni ugikinya handu kama utondu ni we ciana ukinye handu wone ciana ciaku ni cioya brother mwano your first born ciauga kumo muthi turiraga our first born mathina maitu we baba wa ciana we ithe wa mucii ufati kwita kamucemani we uri atiriri ciana ici ni gucikoma ndicikomaga muno kaita cithikagiriria tondu mucii ucio waharagana gutikorio ciana kuragio ciana cia Kamauri kai ciagire mwerekero ate njira deputy president atiriri is the senior most person in Mount Kenya niete ciana ciake eyurie gukinyitia atia andu aya makauga ni ng'ania ni kuria matathikanagiria angikorwo anahitiria andu ni aikoma na muhitiria andu menyihanirie tondu itaritari ndundu rihuragwo na njumemwe na urumwe wa kirima wina bata no naguo okorwo ni urumwe wina gitumi ti urumwe wa mundu kwiguna mwenyewe ni urumwe wa kurehere kirima indo cia thirikari. Asante thengio muno injini macaria hagucirana wacira wega na gucirana waingira mabuku-ini ma mundu wetagwo PMG kama ujo na waruthu ari murata wakwa muno na umete kwa nyukagema ari murata wakwa muno urukio horo naguo ndakira muno ni kunjita na ndacokia ngatho. Asante ni uri ukaga kaige ndona no waigira mabuku-ini ma gucira ati urumwe wethwo no ni urumwe wina umithio ni urumwe wa kuguna na gwikira andu mbeca muko reke tukinye hau ni thaa 3 cia rucine titaguko kumago.